mamwe maria tukuharireirie Inoro miaraho. Ruhonge rwa wendia wa cai KTDA kuheana itumi cia marihi ma igoto ma bonathi. Commission ya IEBC gutariria kiria kiratuma mahuri andu mbica cia ritho makiyandikithia ta aikia a kura. Family imwe kuma Ngecare Muru kuheo uteithio wa gucaria mwana wao rũĩ-inĩ rwa Karenga kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na aikari a Mũcangara maragwa rinji kuga mũgũnda wao ndũkũheo mathikuota. Katho cia mwanya muno makeria mwirori wa Inoro TV ni ireketie kwihanda wega thaa 7 cia miaraho. Amuthi ni muthenya wa keri na ni maingi muno mareketie kuhanika guku bururi-ini na nginyagia nja wa itoka citu cia bururi na ukaharerio wega ni njorua citu cia wandiki wa mohoro. Na tukianjiriria ni ati andu ethi ni moretie kwiyumiria na njira nene kwiyandikithia taiki ya kura riri mirango ya wiyandikithio ihinguritwo na kurika thiko ya keri umuthi. Gavana wa Kajiado Joseph Oreren augite ihinda ni ikinyu andu ethi meyandikithie kuoya matharaita maria mabatie maria ni kura na nomo mangimateithia guthura atongoria aria mangienda thutha wa gukorwo monanitie kwaga kuiganira na atongoria amwe. Oretie ministry ya kigina ithukire IEBC kigina kiria gibatie niguo mahote gutereba wega mihango ya ithurano hatari mihinga. But this commission, because time ilichukuliwa mingi sana before it were formed, it is our responsibilities as leaders from the executive, from judiciary, from all stakeholders to understand that we need to support IEBC now since they have started the process. This is now, young people, the opportunity for you to come out, take your voting card and get ready for the next election. So jana wamekuwa wakiandamana, wakinungunika, wakilalamika na saa zingine hata kufanya furugu. Nataka kuwaomba njia ya nyinyi kurekebisha uongozi ambaye hamujaridhika nayo ni kwa wewe kupiga kura ili atakayechaguliwa uwe na sauti yako kutoka kupiga kura kwako. Naguo muingi wa Kinangofu kwetukira wabici ya mubunge Kwenya Thuku niwendekithitie guthondekwo gwa ceceni makiria cia guikiria kura niguo kuhuthia ng'endo ndaya iria amwe ao mathiaga niguo guikia kura. Ihoya riu nirikitie gukinyio kuri IEBC. Kwenya uria ningi uthingatite muingi kwiyandikithia ta aiki a kura akiuga ari na mwihoko munene ihoya riu nirigukinyanirio. Simon Gure na ripoti ino. Mubunge wa Kinangofu Kwenya Thuku augite ni mareketie guikia ihoya kuri IEBC ithondeke ceceni ingi njeru cia wikia wa kura mwena wa Kinangofu niguo guthathaura namba ya aikia kura ceceni-ini imwe kumana na wingi wa andu na gukorwo ciraihiriirie amwe a aria maikagiria kura kuo. Faru Primary School ni gukorwo ari police station githurano kiria turathie nigetha andu aria mari airie no matigathie kuraihu ati marathie Kangutu kana Kijiko kana center kana kundu gugwitwo Muruaki magaikiria kura ku na ni ndiramenya undu ucio ni ugwikika to ni hindi horo cio urathie na mbere uguo na gitio kinene tuhoya andu itumetikire makeyumiria tondu mugambo wa mundu horo-ini wigie wathani ndukoragwo ari barabara ukoragwo ari muthenya wa githurano waikia kura yaku wewe indukira nweka undu uria ukubatie gwika. Ciegie githomo Kwenya ni athingatite aciari kuhingia uigiririki wao hari gutiririra githomo gia ciana ciao kuona kuhitukira kigina kia NGCDF ni mathiete na mbere guthondeka irathi na kuheana basari kuringana na kigina kiria mamukagira. Irathi cirako gutari undu ati kungiuka gutuike thutha wa miaka ingi 5 ati turacoka ha gwaka kana thutha wa miaka 10 tondu ni mijengo irakuona kirathi kia iguru muno. Shukuru ya Rugongo twakite shukuru ya secondary hau ni kutuma kumi launch umuthi na shukuru ya Matundura turamihe facelift yothe tondu yake igatigwe unfinished. Turaringiriria aciari itumetikire kuriha thogora wa githomo tondu ucio noguo thogora uria ungituma tukagia na ngogoyo gotongoria wothe wanakorwo thiini wa bururi witu wa Kenya. Aciari maugite kugacirithio kwa miaka ya mathukuru ni kugarurite mbica ya mathukuru mau o hamwe na kugacirithia riera ria arutwo guthoma. Tumite haraihu irathire twari nacio ciari cia ndoro ingi cia mbao
na riu ni ahotete gutucenjeria muturire na tukagia na muturire ungi mwega, tukagia na administration block iria arimu itu maraikara kundu kwina tiri na riu ni maikarite kundu me very comfortable. No ni tukugoca Ngai tondu rita riri ringi tugiuka guthurana ni tugakorwo tugitia mbere-ini ya Ngai na mbere-ini yaku muheshimiwa tondu cukuru itu ina riri ungi mweru uguo wikite undu mwega uguo ona aciari aria me micii ni ngumo maraigua thini wa environment ri mwana ikorwo rigi thini wa environment itaramukenia meciria make ni magakwa ndanduka kana kwanduka akorwo na concentration ri murigi mwarimu ona rugamite hare mbere yake ri ni ararigwo ni kiaramwira no mwana ringirite kirathi githeru kirathi githaka mwana ucio ni akorwo akiandima ya guthii na mbere uguo anage kirabidi ginya mathomo-ini. Tukeria mheshimiwa witu kwenya wathuku ngatho ni undu uria anyitireire cukuru uyu witu ni atwakeire irathi ithano ni arikitie lab ni atugureire matangi tondu nitukoretwo na thina wa mai na ni akoretwo akinyitirira ginya ciana na gucihe CDF. Tabarĩra cia gwĩkĩra barabara citiganĩte ramio hamwe na ũtambia wa thitima nĩ gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere iria cirakinyanĩrio nĩ thirikari nene mwena wa Kinangofu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Nayo komishoni ya mĩhaka na ithurano IEBC ni yabatĩrĩtie ikiro cia ũtabania wa mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura mũrurumo-inĩ ũyũ ĩkĩongerera gũthũrima mũndũ maitho o hamwe na kuoya irore ciake cia ciara. Ũhĩgĩrĩru ũyũ wa kĩrathi kĩa igũrũ ũratanywo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũtabania wa gĩthurano o hamwe na ũgitĩri wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ya IEBC kaunti-inĩ ya Meru niwe William Ndung'u augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩtĩkĩtio nĩ gatiba na nĩ megũtigĩrĩra riboti cia andũ nĩ ciagitĩrwo. Kwa sheria kulingana na Elections Act section 44 imesema tume huru ya uchaguzi itaweza kudevelop na kuintegrate teknolojia ambayo itaweza kufanya usajili uwe accurate, safe, secure. Na wakati tunafuatilia hii utaona wakati utaenda kuchukuliwa kule zile biometric tumeongeza mpaka kuchukua zile iris. Hiyo ni part ya biometric. Na igoti nene nĩ rĩrekereirie itua rĩrĩa rĩahota gũtuĩka kĩhũmũko kũrĩ andũ aingĩ arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya gũikara ihinda iraya matathikĩte endwa ao thutha wa mĩĩrĩ yao kũhingĩrĩrio mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũremererwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. Itua rĩrĩ mũcirithania Profesa Nixon Sifuna athĩte thibitarĩ ya Mata kũrekereria mwĩrĩ wa Caroline Nithagu ũrĩa ũhingĩrĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 2 nĩ ũndũ wa marĩhi ma ciringi milioni 3.3 ũrĩa mwandĩkĩtwo wa mohoro Gathoni wa Njihia aratarĩria. Cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo nĩ ario erĩ a Caroline Tito ũrĩa mwĩrĩ wake ũhingĩrĩtwo thibitarĩ-inĩ ya Mata kwa ihinda rĩa mĩeri 2 thutha wa famĩlĩ kũremererwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ, mũcirithania wa igoti nene Profesa Nixon Sifuna augĩte nĩ mũgarũ wa watho thibitarĩ kũregana mwĩrĩ nĩ ũndũ wa marĩhi. Mwĩrĩ wa Caroline ũkoretwo ũhingĩrĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Mata nĩ ũndũ wa mbiru ya milioni 3.3, mbeca iria ciana ciake igĩrĩ cirĩte igoti citingĩhota kũrĩha kuona nyina ũrĩa ũkuĩte nĩwe cirerĩgĩrĩire. Mũcirithania Sifuna augĩte kũhingĩrĩria mwĩrĩ nĩ ũndũ wa marĩhi nĩ kwagarara gĩtĩo kĩa mũtigairĩ, kũrehe gĩthumbũro kĩa meciria kũrĩ famĩlĩ na ũhoti mũtugo mwega. Mũcirithania wa Sifuna atĩtĩrithĩtie gũtirĩ watho wĩtĩkĩrĩtie thibitarĩ gũkũ Kenya kũhingĩrĩria mĩĩrĩ. Igoti rĩathanĩte thibitarĩ ya Mata ĩrekererie mwĩrĩ wa Caroline na rĩkoria famĩlĩ ĩrĩheo marĩhi ma mocarĩ, nayo thibitarĩ ĩrũmĩrĩre marĩhi macio mangĩ kũgerera njĩra ingĩ iria iheanĩtwo nĩ watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nake mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 29 nĩ akoretwo akuĩrĩire ngari-inĩ kĩũmbe ĩrĩa ĩgũtiganĩirio hakuhĩ na bengi ya KCB mwena wa Chuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Komanda wa borithi Chuka ya Rũgongo nĩwe Paul Kuria augĩte mũndũrũme ũyũ erĩgĩte kwaga kuoneka o kuma mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru mbere ya mwĩrĩ wake gũcoka kuoneka ũtiganĩirio. Kũringana na borithi, ngari-inĩ yake kũrakorirwo thagĩri 2 na makara marĩa mararĩkĩtie kũgwata na mwaki ũgacoka kũhora. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio
gukorwo ukiyaragia riria magio ni undu maundu maria marahatiriria ugima wao wa meciria. Thuthuria makiria wa gikuo giake no urathie na mbere. Ambaye zinakaa zilikuwa zimewakishwa makaa hapo ndani mpaka ikaisha, na hatujajua kiini hasa ambacho kilisababisha hiyo kisaka, but tuko na officers wa TCIO na kesi itachunguzwa ndio tujue vile alikuja kujipata hapo na chenye kilisababisha maybe hiyo kifo. Jambo la kuhuzunisha kwamba mtu kama hiyo amefariki hapo, na pengine watu unaweza kuta siku hizi kuna mambo mengi ya msongo wa mawazo. Tunaomba tu wananchi, kama mtu wako na shida, ni vizuri kujadiliana na familia. Pia kuna professional counselors ambaye pia wanaweza saidia mtu kuongelesha. Hakuna shida ambaye haiwezi tatuliwa kuliko kufika mahali kingine tunapoteza watu kwa njia isiyo. Nayo kambuni ya KTDA nerera mataga thogora ya macani guku bururi-ini ni uritie uteti utige kuingirio thogora-ini ya macani makiria riria arimi maratetia marehi ma bonathi ya keri iria ikurukite na gikiro kinene. KTDA yugite bonathi ikurukite kumana na uria thoko ya kimabũrũri iregariura na ciringi ya Kenya igakorwo no cindani munene hari dola ya Amerika ukiringithanio na mwaka muhetuku. Doria Mwangi wa Maina aratariria. Arimi a cai kundu gutiganite bururi-ini aria marabangaga kurianaga cikoru megucungiririo kubanga bajeti cia weru thutha wa bonathi ya keri ya mwaka uyu kwaga gukinyaniria matanya mao. Kambuni ya KTDA iria iramataga thogora ya cai yugite guikuruka kwa marehi ma bonathi kumanite na mathina thoko-ini ya kimabũrũri hamwe na ucindani munene wa ciringi ya Kenya kuma kuri dola ya Amerika ukiringithanio na mwaka muhetuku, na uguo kigina kiria kiraumanire na wendia wa cai kiracoka na thi. KTDA irauga mwaka-ini muthiru dola imwe ya Amerika yacenjanagio na ciringi 144 cia Kenya ukiringithanio na ciringi 129 iria ikoretwo igicenjanio nacio mwaka-ini uyu. Kaunti-ini nguthi cia Mount Kenya iria ciuikaine na urimi wa cai, kaunti ya Embu niyo itongoretie hari marehi ma bonathi maria marugamire ciringi 404 hari o kiro. Marehi maya magiikuruka na ciringi 34. Kaunti ya Kirinyaga irumireire na ciringi 400 hari o kiro. Marehi ma bonathi magicoka thi na ciringi 38 hari o kiro ukiringithanio na bonathi ya mbere ya mwaka uyu. Arimi kaunti-ini ya Nyeri marihitwo na ciringi 388 hari o kiro. Marehi mao magiikuruka na ciringi 42 ukiringithanio na bonathi ya mbere. Kaunti-ini ya Meru marehi ma bonathi maikurukite na ciringi 46 hari o kiro. Arimi makinukia ciringi 381 hari o kiro ya macani. Na kwa kaunti-ini ya Murang'a arimi mekuinukia ciringi 376 hari o kiro. Riri bonathi ya icokete thi na ciringi 42. Gitaro-ini giki kia Mount Kenya arimi ya Kiambu nio mekuinukia marehi maria manini muno ma ciringi 371 hari o kiro thutha wa bonathi ya gucoka na thi na ciringi 46. Arimi a ruguru rwa bururi nio monete mwaki thutha wa bonathi ya guikuruka na gatagati wa ciringi 60 nginya ciringi 100. Arimi a kaunti ya Nyamira nio marihitwo wega na ciringi 266 hari o kiro thutha wa bonathi ya guikuruka na ciringi 106. Kaunti-ini ya Githii bonathi ya ikurukite na ciringi 95. Marehi kuri arimi makirugamira ciringi 246. Na kwa kaunti-ini ya Kirisho bonathi ya ikurukite na ciringi 101 na arimi mekwamukira ciringi 245 hari o kiro ya cai. Marehi kaunti-ini ya Bomet maikurukite na ciringi 45 kuri arimi mekwamukira ciringi 209 hari o kiro ya macani. Kaunti-ini cia Nandi na Vihiga arimi mekwamukira ciringi 208 hari o kiro thutha wa bonathi ya guikuruka na ciringi 66. KTDA taririe ngurani ya marehi gatagati wa kaunti cia Mount Kenya na kaunti cia ruguru rwa bururi yumanite na ngurani ya ikiro cia mucamo wa macani, mogaruruku thoko-ini ya kimabũrũri hamwe na ngurani ya gukinyaniria mathogora factory-ini itiganite. KTDA yugite ona kambuni cia andu kiumbe na mashamba manene maria marimaga macani maundu maikarite o na uguo to KTDA hutitio ni guikuruka thi kwa bonathi. KTDA yuritie anyitite matige kuingiria uteti thogora-ini no
kuona uteti wa kuharagania thuguri iyothe na gutiga arimi magitangika niguo kuongerera umithio uria uraumana na urimi wa macani. KTDA yugite ni iradandura urimi wa macani ma orthodox ikoria arimi magacirithia ikiro cia urimi wao, uramati mwega wa factory ciao hamwe na guthingata mitaratara ya urimi mwega. Girifotera Inoro TV, retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Ngatho Mwangi wa Maina. Naguo muingi wa itura ria Manjiri Ngeca Limuru aria ni ene mugunda wa mwana mukia ni maumirite niguo kugiririria aria marenda gwitahira migunda ya muingi iria agairwo na kuigwo keheri-ini niguo ihuthike na tafarira cia muingi. Ene shares aya aria merigite kuheo title deed cia migunda yao marekwira ati hari na itanga iranyitanira na maafitha amwe a thirikari niguo kugarura migunda iria ni ya muingi itura-ini riri. Muingi wa itura ria Manjiri Kabuku Ngeca Limuru maumirite kwanirira na kugitira migunda ya muingi. Ondu muingi ni okia na waiga kinya public utility no ona icio ingi gutire kuiwo. Faith should be addressed. 49 people are given plots on the road reserve. We have been singing for 40 years, so we are tired. Kuringana nao marauga kuma migunda yao ya heo title kuri na aria maramereria mata migunda iria yatigirwo ni undu wa tafarira cia muingi. Guo wa verification na tukiheo title ni kwageire andu angi maramereria mata ituirite ici cia muingi na ni wacio maraingira na in the name ituirite magoka gututunya ginya gwitu na ni nyingi na ni turaigua ta ona igithia gite ni turenda ona county government ya Kiambu igirire horo uyu tondu ithuĩ riu ni tukuremwa. MCA wa wodi ino Patrick Ngaruya augite migunda ino ni kugitirwo na muingi uikare thi na gubanga uria ikuhuthirwo na tura identify plot ya ciothe cia andu na gwenda kuga ndina confidence. So far ni tuheanite title 695 migunda ya twina ya muingi ni tumibangeire hivi karibuni ni mukuona ni tugwikira ifao kundu guothe migunda ino ya muingi. Muingi unegenete thutha wa kia kimwe kia muingi gukorwo kirigitwo na aria mariganetie na kia giki kuheo notithi ya guthamio. Agorire kuriu tugika verification yariku maundu macio mothe na gine gucokia ona thi twina hinya guthi goti-ini na tuguthikinye goti ria muingi na muingi wi tayari ihoto kioneke ti kuga ati gwathario ndegucoka no egucoka no ni ndirenda undu uria ugwikwo nigetha undu uyu wakuga gwakwa kwi buroti uthire muthenya wa umuthi. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kabuku Ngeca kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Sani Wanjiru wa Gatonye Ndhuo ndi muikari wa tugitigana na icio ni ati muingi wa itura ria Musagara mwena wa Maragwa Ridge gicigo-ini kia Obunge kia Maragwa ni ureganite na rendekithia ria kugaya githaka kia eka 47 iria itanyitwo kugairwo mathikuota agacagi. Matongoretio ni MCA wa wadi ya Kabiti Raba Nchoba maugite ni marikitie kuheo watho wa igoti makiuga githaka giki kiagereirwo ni gwakwo tafarira cia uthii wa na mbere no ti kugairwo gikundi kia andu. Githaka kia eka 47 itura-ini ria Musagara Bunge kia Maragwa nikio gitanyitwo kugairwo mathikuota agacagi. Mugunda uyu nie ndokire ngikora aciari aitu nio migunda ino yarutirwo o 2.2 nigetha migunda ino yothe i Maragwa Ridge nigetha mugunda uyu woneke. No muingi wa itura riri umururukite na kuregana na riendekithia riri. Kuma hindi yo waheanitwo 1962 ni wali savirwo wakiandikwo ni wa secondary school hindi yo na andu a settlement magicoka confirm na marua mandikitwo document iria twinacio makiuga ni ma reserve mugunda ucio ni watuika reserved for ministry education.
maiguanĩire atĩ mũgũnda ũyũ wagĩrĩirwo kũhũthĩka na njĩra cia kũguna mũingĩ ta waki wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ĩndĩ ti kũguna andũ anini. Tũiga ũũ ithuĩ tũtikwenda acio marehetwo gũkũ gũtirĩ mũndũ tena mũgũnda wake andũ mathiĩ metherwo cikuota no ũyũ nĩ tũregete ũyũ nĩ wa gwaka thukuru twakĩrwo na thirikari no yake maobici ta thigari tũreherwo tũtirĩ thibitarĩ mwena ũyũ wa Kĩanda tũtirĩ nyamũ ĩno ĩgwĩtwo university mwena ũyũ wa Kĩanda gĩthaka gĩkĩ nĩkĩo gĩatigĩtwo nĩgetha maũndũ macio mothe makwo gĩthaka-inĩ gĩkĩ kĩarũ gĩkĩtwo kũrĩa maithe maitũ magĩthakĩra kuo mbũtha citũ iria nguo cigĩthakĩra kuo ithuĩ no kuo twathakĩra amaguka maitũ tũcoka tũtunywo gĩthiĩ ithuĩ tũkũrora kũ tũingĩra ndani cia kũrebia nĩguo mũndũ ũcio mũtumia ũcio arateithĩka na rĩ twakĩrwo na polytechnic mũndũ nakinya form 4 wa kuma na kagĩndi kega nĩ ũriumaga na kothi. MCA wa wodi ya Kabiti Laban Shoba hĩndĩ ya mũcemanio na mũingĩ wa itũra rĩrĩ augĩte igoti nĩ rĩrĩkĩtie kũruta watho wa kũrũgamia mĩhang'o yothe ya wĩgaĩri wa mũgũnda ũyũ. No twĩna gĩkeno tondũ tonda ĩrĩa tũronire yugĩte nginyanagia hau gũkinyĩte gũtikae activity ona ĩmwe gũthiĩ na mbere na mũndũ wothe ũgũka gũkũ athiĩ na mbere either nĩ MP either nĩ survey kana nĩ andũ acio marahenagio mũgũnda ũyũ nĩ wao mũndũ wothe ũgũka gũkũ eke activity oro yothe nĩ ekwoerwo ikinya rĩnene nĩ igoti tondũ nginya hĩndĩ ĩrĩa cira ũgathikĩrĩrio. Oroho MC ũyũ no orĩtie ministry ya mĩgũnda na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Alice Wahome kũgitĩra ithaka cia mũingĩ rĩrĩ orĩtie atongoria kũnina nyota ya ũtonga na mĩgũnda ya mũingĩ gũkũ Maragwa. Na tondũ nĩ andũ arĩa mareĩta nĩ atongoria na nĩ maingĩrĩtwo nĩ ng'aragu ya kũhahatĩra indo cia mũingĩ tũrehoya na gĩtĩo kĩnene mũno ministry ya mĩgũnda ĩtĩkire gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra kĩhoto ona hĩndĩ ciothe wona maigua he mũgũnda wĩna interest na mũndũ kĩũmbe kana ona okorwo nĩ thirikari magacoka history-inĩ matuĩrie kana mũgũnda ũcio nĩ wa thirikari kana nĩ wa mũndũ kĩũmbe nĩgetha mũingĩ ũtige gũkorwo ũgĩtunywo indo ciao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũcagara Maragwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Nĩ ngatho Victor Kenothia. Thaa mũgwanja na ndagĩka 20 twambe tũhũmũke rita rĩa mbere andũ gathiĩ kũraya nĩ amu ti gũkundererwo twakundererwo nĩ tũracokereria. Oyo turakwenderia nĩ mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiko ciguka deposit nĩ 50,000 balance urihe na mĩeri 6 oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gundo Road twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamakis nĩ milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200 kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 na utushere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya.
Endia Megato a Ruiru Mabati nĩ makuheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mr. Donga, nekeke toma ondo igithie na Mawega Company. Gutakire andu angi mendagia Nairobi County na nituheaga andu mwaka ucio umwe kuriha. Mr. Jenga, keke toma ondo igithie na Mawega. Ithuĩ kĩrĩ ithuĩ tũcenjagia kombori magatuĩka komborithania. Na broti icirĩ ciena taito ĩmwe ya matha taito kana o broti na taito o broti na taito o broti na taito na rĩu twĩna mĩgũnda ya 200,000, 300,000, 500,000 gũthiĩ ũguo nginya mita. Na tondu harĩa hena itingĩ cia kũirigai ndwarai ngagũre cia kũiriga broti yakwa. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Madeko magai mayo radio yore handi. Madeko magai mayo radio yore handi. Johane mwe murago igere muhari komine nyanya. Doma ne okoigwa radio yore handi. Gwĩgwatĩra skiza ya rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo ũrathi, hihinya star 860 star 279 hash. No ririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Watakoragwo na mĩtugo safi. Wendo na mũnene wakwa nĩ araharĩria nĩ ũndũ wa interview. Caiyũyũ waku nĩ wa bata mũno. Tutige gwĩtigĩra gũkua. Tondũ wona wetigĩra gũkua, mwandĩke mwanda mandĩka maũndũ ma psychology moigaga ũndũ ũrĩa wĩtigĩrĩte mũno nĩguo gwĩkaga atĩa. Ũgũkoraga. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Nĩtwacokereria na rĩu tũingĩre riboti-inĩ yake hakũrĩa nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya gũthuthuria mĩĩrĩ ya andũ 14 arĩa makuire mũthenya wa Kiumia mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kikopey Gilgil irathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gilgil. Rĩu reke tũthiĩ mwena ũcio ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ mwena wa Naikuru Robert wa Maina atũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere. Robert, akorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho na toguo watarĩria nĩ ma nĩ atĩ hũrĩte kambĩ thĩinĩ kana nja wa mocarĩ kana nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnini wa gĩcigo mbunge kĩa Girigiri. Na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na kũrĩa mĩĩrĩ ya andũ 14 arĩa mathinĩkanĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kiumia itũũra-inĩ rĩa Diatomite. Gũkũ nĩ barabara-inĩ nene ya kuma gũkũ mũciĩ ũyũ wa Naikuru gũthiĩ mwena wa Naivasha ĩrathiĩ na mbere na gũthũrimwo na nginyagia ndagĩka ĩno ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩkĩrĩ nayo nĩ atĩ mĩĩrĩ 12 nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrimwo na mĩĩrĩ ĩrĩ ĩrĩa ĩtaramenyekaga mũthenya wa ira. Andũ a bamĩrĩ ĩno nĩ marĩkĩtie gũtambũra mĩĩrĩ ĩno no ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo gũkindĩra ndeto ici makĩria. Tũkorwo tũkĩnyitĩrana na ũmwe wa aria a bamĩrĩ ĩno tũigue mĩhang'o ĩno harĩa ĩkinyĩte na hihi marĩ bamĩrĩ kuma ikinya rĩrĩ gũthiĩ na mbere nĩ megũkorwo magĩtacũkia makinya marĩkũ gũtigĩrĩra nĩ ma 14 aya nĩ maheo kĩhurũko kĩega. Hello. Niĩ njĩtagwo Daniel Gĩkonyo na ndĩ haha handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ tondũ ũyũ mwene bamĩrĩ ĩno ĩhurũkĩte we na mũtumia nĩ baba na maitũ tondũ nĩo me thutha wa baba na maitũ ũrĩa mũnjiari
na nikio ngiaria ndiraria uhoro wa family njui ona family itu. Thiine wa mutino ucio ni turaruzire baba uria munini na maito, na turaruzi sisters yake, sisters Ana, na twina muru wa nyina na mutumia ucio ti maito, nake ni arahurukire nena ciana igiri. Kuma hau ni hari na angĩ agacarage related to the same family, na angĩ mwena ũyũ wa Naikuru marĩ o a family ĩyo. Na hihi tũrĩ o hau kũringana na mĩrĩ ya 12 ĩthũrimĩtwo nginyagia ndagĩka ĩno, mwĩta family mwĩrĩtwo ikuũ ciao kana injuries, majeraha marĩa mararĩ namo mahana atĩa? Majeraha marĩa mararĩ na andũ acio mararĩ very serious. Kunagwo gutire kĩga kana gutingĩrwo nĩ kĩongo kana nĩkũ, tondũ kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩa kuma kũmemende. Koguo they had a very serious injuries iria itangĩrahotire gũtũma makorwo makĩhota gũtũra. Muthenya wa ira nĩ tũrarĩ na ndũmĩrĩri cigũthiĩ na kana cirarĩ na ngũrani cia kuga nĩ andũ 14 nĩ andũ 16 gũkũ Girigiri tũrakĩrĩ na maabitha a borithi maratwĩraga nĩ andũ 14. Mwena wa Murang'a nakuo kũrarĩ na riboti ya andũ 16 arĩa marakwĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Hihi no ũtherie nĩ ũndũ wa mwĩroreri na mũndũ ũrĩa wothe ũrarũmanĩra na ndeto ĩno? Ngwĩciria hau nĩ ũndũ wa kũrĩa andũ maraciumĩte, andũ arĩa ciana iria ciarĩ thibitarĩ nĩ ihurũkĩte, no uma nĩ atĩ marĩ oho. Ithe tiguo marĩ oho 14, no ira kwĩ riboti ĩrokĩte kũrĩa gwitũ Murang'a atĩ ciana iria ciarĩ thibitarĩ nĩ ihurũkĩte. Koguo nĩkĩo harokaga na difference ya erĩ kũringana na riboti ya thibitarĩ na riboti itũ ta family. Na rĩu nĩ tũthibiticĩte atĩ ciana icio ciho na ciĩ thibitarĩ. Nĩ ngatho tũkorwo tũkĩnyitana na ũmwe wa atongoria gũkiuma kũrĩa mwena wa Murang'a tũigue barabara ĩno ya kuma Naikuru gũthiĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩtũire ĩranagĩrwo nĩ kwararamio, na nĩ tuonete kana ndũmĩrĩri ya kuma rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri barabara-inĩ NTSA ĩrauga nginyagia ũmũthĩ andũ arĩa makuĩrĩire barabara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makĩria ma 3,500, na kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ĩkĩhutĩtio kuona andũ ao maragĩkuĩrĩire barabara ĩno. Ndũmĩrĩri yaku ta mũtongoria nĩ ĩrĩkũ? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Naomi Nyambura Maina, MC ũrĩa ũthurĩtwo wondi ya Rocho ĩ Kandara ĩ Murang'a County. Na mbere mwembe mwĩtĩkĩre thiĩ na mbere na kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ici citigĩtwo. Family ici nĩ ciakwa mũno tondũ nĩ andũ akwa arĩa nrũgamagĩrĩra, na nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nĩgetha tũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ magĩrĩra, nĩ postmortem irarĩkĩrĩra, na nĩgetha tũhote gũkuhĩrĩria mĩĩrĩ ya endwa aitũ hakuhĩ na ithuĩ, na nĩgetha tũhote kwambĩrĩria mĩtaratara ya kũharĩria mathiko. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ barabara no twende kana no tũthiĩ na mbere na gũikia ihoya kũrĩ thirikari ĩngĩthondekwo, tondũ nĩ barabara ĩkoretwo very busy. No tũcokie ngatho tondũ nĩ tũkũmenya atĩ mĩrutĩre ya wĩra, mogwati ma mĩtino nĩ mekũnyihanyiha na bũrũri nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ũgĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngatho ndirĩ na mangĩ ũtakorwo na kĩũria kuma mwena ũcio wa studio. Ngũhũndũrĩre mwaro kuma gũkũ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnini wa Girigiri gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho mũno makĩria mwandĩki wa mohoro Robert wa Maina nĩ gũkorwo ũrĩ maitho maitũ thĩinĩ wa mũbango ũcio kana mĩhang'o ĩyo yothe ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ family ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Gesa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo mambĩte hema rũĩ-inĩ rwa Kĩrĩnga mũtitũ-inĩ wa Kangaita kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga magĩethana na mwĩrĩ wa mwana wao ũrĩa ũragũire hĩndĩ ĩrĩa marokĩte gwĩkeneria gũkũ. John Rĩmũĩ hamwe na aruna ake maingĩrire mbathi mũthenya wa Kiumia na magĩcera ndururumo-inĩ ĩno, no ĩndĩ gĩkeno kĩao gĩgĩkinya mũthia thutha wa gũtindirũka na kũgwa maĩ-inĩ. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria.
Ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ hetũku bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Gesha Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na aikari a Kangaita makoretwo mambĩkĩte hema rũĩ-inĩ rũrũ rwa Kiringa kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga na nĩguo magethana na mwĩrĩ wa ũmwe wao. Mũthĩ wa kiumia nĩguo John Rimũi hamwe na aruna ake maingĩrire mbathi-inĩ makĩerekera kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndurumu-inĩ ĩno na nĩguo mathiĩ na mbere na gwĩkenia. No gĩkeno kĩao gĩgĩkinya mũthia thutha wa Rimũi kũranga ihiga na agĩtindirũka rũĩ-inĩ rũrũ na kũrĩa tũbekereire maĩ-inĩ mana akĩũrĩra. Mokĩte gũcera na yuthi arĩa mangĩ moka marambĩrĩria kwĩbutĩra makĩbũranaga mbica. Mwanake ũmwe arathiũrũrũka mwena wa Ndurumo ũcio ũguo gwĩte na mwanake ũcio gwĩte njuge nĩ kasini ya mũthuri wa Maindota na kwao nĩ Limuru. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo na kĩgirĩko na kĩeha thutha wa kwaga ũteithio wa kũruta mwana wao kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ o nginyagia rĩrĩa mwĩrĩ wake ũrerire maĩ-inĩ. Na nĩ barĩa mwanake ũmwe aragũire ira makĩthambĩra makĩbũrana mbica na nginya thaa ici mwĩrĩ ũcio ũtĩrĩ ũrarutĩka tondũ aethambĩria arĩa maringĩra rũĩ-inĩ maruganĩre maramwona no matirabota kũmũruta. Na twĩgũkũ tondũ nĩ kũgeretue kũrutwa kwĩna anake erĩ mekũndaibacaga no makinya makaremwa makinya bau makabũrwa thutha nĩ ũndũ wa maĩ kwoguo nĩ bandũ bariku kwoguo nĩkĩo twĩ gũkũ tũkĩboya ũteithio. Kũringana na aikari ndurumu ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩa ũgendi rĩu nĩ ĩgarũrũkĩte na gũtuĩka kĩhumo kĩa ikuũ rĩu makĩũria thirikari kũmĩirigĩrana nĩguo gwĩthemana na ikuũ makĩria. Tunauliza hizi folo zote hata angalau sifesiwe. Ni pazuri pa kutembea. Hata wageni wengi wanakuja kutembea hapa. Wanakuja kupigiwa picha hapa. Wengine wakitembea. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiringa Kangaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Egatho Boni Wathuku. Nake ũrĩa warĩ OCS wa ceceni ya Central Nairobi nĩwe Samson Talam na arĩa mathitangĩtwo nao cira-inĩ wa kũragwo kwa mwandĩki wa nenda-inĩ nĩwe Albert Ojwang nĩ maimitwo mbĩrũ nĩ igoti mbere ya mũcirithania Diana Kavetsa ekwĩrwo aya marendaga marekererio na bodi no igoti nĩ rĩreganĩte na ihoya rĩu nginyagia rĩrĩa aira othe cira-inĩ ũyũ makaruta ũira wao. Mũcirithania Kavetsa augĩte ona gũtuĩka ekwĩrwo aya marauga nĩ matigithirio wĩra marĩ na ũmenyo mũnene rũhonge-inĩ rwa borithi na nĩ moyaine na andũ me uge rũhonge-inĩ rũu arĩa mangĩhũthĩra gũthoga ũira. Nayo ngwatanĩro ahunjia makanitha makĩndũire rĩu nĩ mareganĩte na mamwe ma mendekithia marĩa marĩkĩtie kũheanwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombĩtwo ya Mutava Musiemi nĩguo kũramata makanitha thutha wa njũragano cia Shakahola. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Mũthikabu Ngaca wa Njiriri maugĩte mamwe ma mendekithia macio nĩ mekũhatĩrĩria wĩyathi wa makanitha ũrĩa mahetwo nĩ gatiba ta ũrĩa mwandĩkitwo wa mohoro Werũ wa Mwangi aratarĩria. Mendekithia makoramata makanitha ma kamĩtĩ ya Mutava Musiemi rĩu nĩ matũngĩtio ũregani-inĩ ya hunjia kuma mũngano-inĩ wa makanitha ma kĩndũire wa Fake. Mũikarĩri gĩtĩ wa mũngano ũyũ Mũthikabu Ngaca wa Njiriri akiuga atĩ mendekithia macio nĩ marahe wabici ya mwandĩkithia wa makanitha hinya mũkĩrũku wa kwandĩkithia werũ gũthũrima na gũkanja marũa ma makanitha na oho gũthũrima ikĩro cia atungatĩri arĩ hamwe na ikĩro ciao cia mathomo. Excessive state control. The bill centralizes power in the registrar's office, giving government the authority to register, inspect, suspend all deregistered churches. This risks turning religious freedom into a free privilege that we are granted or withdrawn by the state rather than constitutional right. And then mandatory registration and vetting. All churches must re-register. That one we are opposing, and leaders must meet rigid academic leadership requirement, e.g. theological qualification. Nĩ mendekithia marĩa marenda gwĩkĩrwo watho-inĩ wa kũramata makanitha wa mwaka wa 2024 makĩrĩkana nginyagia iherithia rĩa kĩoho njera-inĩ na faini nditũ cia arĩa matagũkorwo makinyanĩirie nĩ
kanitha rĩrĩa maraikara thĩ o ta commission no maikare thĩ mapendekeze kanitha ici ingĩ ciothe nini cihingwo no ũguo tiguo tũrenda ithuĩ tũrenda self regulation ithuĩ nĩ ithuĩ tũyaine. Mwanene wake mwandĩki mũnene ndundu-inĩ ya Fake Mũthikabu David Ithagana akiuga atĩ he bata mũgambo wa makanitha mothe ũkuruhanio mũgarũ na ũrĩa kũrĩ atĩ no makanitha marĩa manene maraheo kanya. Marĩa mandĩkithĩtio harĩa atarĩ ihera rĩa andũ arĩa matarakinyanĩria ikĩro iria ciĩkĩrĩtwo tũrona mekĩrĩtwo andũ mekĩrĩirwo ihera rĩũru gũkĩra rĩa mĩkora ĩrĩa yendagia bangi na maũndũ marĩa mangĩ atĩ tondũ matikompraĩte tũgakiuga atĩrĩ ĩyo nĩ bati kũregulĩtwo kidogo kana yeherio penalties icio irĩ igũrũ mũno nĩ cia gũcomply tondũ andũ aya mareka maũndũ maya nĩ ũndũ wa kũgeria gũteithia icio irorwo na hau tũtiretĩkania naho macio nĩ maũndũ mamwe marĩa marĩ hau tũngĩenda marorwo mũno. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte rĩrĩ cikaro cia kũgania maoni ma mũingĩ cirathiĩ na mbere igũrũ rĩa watho ũyũ nĩ maheanĩte mendekithia ma mogarũrũku marĩa mangĩenda makinyanĩrio watho-inĩ ũyũ ũtanakindĩrwo. Rekei mawoni macio mũrenda kũrogota na no wega marogotwo no mwambe mũke kũrĩ ithuĩ tondũ federation through our chairman nĩ twarehire mawoni maitũ mũcoke kũrĩ ithuĩ tũmere ũguo nĩguo ground ĩroiga. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngatho Werũ wa Mwangi. Nayo komishoni ya kũrũĩra ihoto cia mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KNCHR nĩrekereirie riboti ya ũthuthuria ĩrĩa ĩronania kwagararwo kwa ihoto cia arĩa marũagĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno ĩronania ũrĩa arũĩrĩri a ihoto cia mũingĩ makoretwo magĩkora haceke rũhonge rwa borithi rũkĩorotwo nĩ kwagarara ihoto ciao na njĩra ya kũmaikia ngono, kũnyitwo mĩgwate, kũhahamwo kĩmwĩrĩ gatagatĩ ka maũndũ maingĩ. Komishoni ĩno rĩu yendekithĩtie rũhonge rwa borithi kwaga kwagarara ihoto cia arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ ĩrĩ morĩtie wabici ya mũnene wa watho na rũhonge rwa ũcirithania gũtambũra na kũgitĩra ihoto cia arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ. We need to see the voices of human rights organizations on all identity-based discrimination issues, sexual minorities, people with disabilities. There is a silence that is beginning to creep into our society on a number of identity-based discriminations that I think we have to nurture more carefully. You are a member of the UN Human Rights Council, but then back home, there are so many things that you are doing. And I think this gives then the Kenya government an opportunity to put things in order so that even at the international level, there are certain questions that you should be able to have addressed, back home. Officers in service. Action has been taken. We have several oversight bodies that oversight the work of the police, and drastic action has been taken on those isolated cases. So let us not condemn the entire service blanketly without giving the specifics. Nayo thirikari ya kaunti ya Embu nĩ yanĩrĩire mũbango wa kũng'ethanĩra na arĩa meguicĩirie maĩ na njĩra cia Google na kũgathĩka mĩtambo ya kĩrĩu ya ũtambia na ũrĩhia wa maĩ. Mũbango ũyũ ũrĩa ũrarugũririo kĩgomano-inĩ kĩa maĩ kĩa gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩa kĩrarehete hamwe mabũrũri 10 kwarĩrĩria njĩra cia kũng'ethanĩra na ũitangi wa maĩ. Mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ, mwandĩki wa kaunti no augĩte atĩ arĩa maheo kandarathi cia kũgathĩka mĩtambo ya maĩ nĩo marĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki wa gũcigitĩra arĩa mathũkia mĩberethi ya maĩ magĩaka barabara kana magĩkinyanĩria motungata mangĩ mwena-inĩ wao nao matirĩrĩhagwo matathondekete kũrĩa mathũkia. Na turera andũ etu kumĩciĩrĩ matuĩke onio mararoreria kuona maĩ matikaũre, mona mũndũ nũraya maĩ matwĩre tondũ ĩno nĩ mbia cia kaunti ciraũra na mbia cia kũmatethereria, mona mĩberethi ya maĩ mĩtũrĩku makauga magatwĩra. Na also turauga ona andũ arĩa mathondekaga barabara, wona mũndũ atura maĩ akĩthondeka barabara mbere wana kaunti ĩmũrĩve mbia ciake cia gwĩka wĩra ũcio, agĩrĩirwo nĩ kũrĩva mĩkũvĩ ĩyo ya maĩ atura. Na ukiangalia 7% hiyo ambayo tunapoteza ni takriban milioni karibu 3 ama 4 ambazo zinapotea kila mwezi. So kama tungeweza kupunguza hizo, tutapata kama milioni 4 zaidi kila mwezi, na unaona kwa mwaka itakuwa ni takriban milioni kama 50 ambazo tunaweza kuokoa kwa kuweza kupunguza hiyo ndani ya maji ambayo inapotea. Nayo thirikari kũhetũkĩra ministry ya marĩa matũrigicĩirie no garũrũku wa rĩera
nĩ yarĩire mĩtaratara mĩrũmu ya gũkũngũĩra mũthenya wa mazingira tarĩki 10 mweri wa 10 ũrĩa ũragĩrĩtania ũhandi wa mĩtĩ ya matunda thukuru-inĩ ciothe cia mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro andĩki a Karu ministry-inĩ ĩno matarĩria atĩ itanya rĩao nĩ kũhanda mĩtĩ milioni 100 mambura-inĩ ma mwaka ũyũ, kũrĩa oro thukuru ũratanywo kũhanda mĩtĩ 200 ya matunda. Wangui wa Mwangi niwe wĩna icio. Meharĩria-inĩ ma ũkũngũĩri wa mũthenya wa mazingira tarĩki 10 mweri wa 10, ministry ya marĩa matũrigicĩirie na ũgarũrũku wa rĩera mwaka ũyũ mathurĩte kuoya mwerekera wa kũgirĩtania mũingĩ kũhĩtũkĩra thukuru cia mũthingi. The celebration will involve clean up and growing of fruit trees in primary schools under the rally called Turudi Primo to donate fruit trees na clean environment. Itanya rĩa mambura ma mwaka ũyũ ma mazingira nĩ gũkũria mĩtĩ ĩtanyiheire milioni 70 ya matunda, oro thukuru wa mũthingi ũkĩendekithio ũhande mĩtĩ 200. All alumni are supposed to mobilize resources so that now they can grow those 2,000 seedlings, as well as donate waste bins, color-coded waste bins. We are expecting to grow up to over 71 million fruit trees. Seedlings which will be grown across over 35,000 public and private primary schools. We want to encourage Kenyans we plant fruit trees for this Mazingira Day. And we have a very clear target which we know is achievable with your help, especially our media. We intend to do not less than 100 million fruit trees planted by the date of 10th of October. Thirikari ĩkũhũthĩra nini ya cibũ gũtwarithia ũhandi ũyũ wa mĩtĩ mathukuru-inĩ 9,127 marĩa mathurĩtwo kũndũ gũtiganĩte, na hamwe nao bũrũri-inĩ wothe maminista a thirikari, magavana na mũingĩ no mekũnyita itemi. On 3rd of October, we will have the Chiefs Climate Action and Environmental Cleanup Day, where all chiefs from the 4,000 locations in Kenya, together with the assistant chiefs, join hands together with community members and all stakeholders to grow trees. This drive, ladies and gentlemen, is expected to draw communities to accelerate the agroforestry culture, thus promoting a healthy nation, nutritional value and job creation for the youth and women. It will also support industrialization as well as create an income base for all Kenyans. Kulingana na rũhonge rwa mĩtitũ mĩaka-inĩ 2.5, agenda ya thirikari ya kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinya mwaka wa 2032 nĩ yarĩirwo wega, na nginya haha mĩtĩ bilioni 1 nĩyo ĩhandĩtwo. We have done so well and we are at the top of the countries in the world that have planted trees to that level. We can only be compared with China, who have done almost what we have done. Other countries are foreigners. But also we are saying we have a long way to go, and we are putting more effort even to increase that pace so that come 2032 we will have planted 15 billion trees. Andũ othe nĩ morĩtio kuonania wendo harĩ bũrũri na njĩra ya kwĩrutĩra kũnyita itemi mambura-inĩ maya ma gũkũngũĩra ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie kũhĩtũkĩra ũhandi wa mĩtĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngatho Wangui wa Mwangi. Twatigia thikũ 10 nĩgetha tũkinye mũthĩ ũcio, koguo nĩ wega twĩharĩrĩrie na mĩtĩ itũ tũgakĩhanda mũthĩ ũcio, na makĩria nginya rĩrĩa gũtarĩ thigũkũ tũgaikaraga tũkĩhandaga okorwo kwĩna mbura. Twambe tũikĩrio hanini, tũgathiĩ kũraya nĩ tũracokereria.
sweet. Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Roy Rotan BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Citizen Duke, the home of discount. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire tabo ihinda rĩa mathaa 72 tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Teri nyotoga munene wegwatire mugunda malidi na Anchor Premier Land Solutions Limited kureasia emwe radio 75,000 equivalent to 1 acre na nuthu eke ndio 35,000 na block ya 30 acres eroima 3 million wareha deposit ya 1 million ukaingira shamba yaku na titles yumagana 3 to 6 months nore miore awe kuono ame kidori pareki meagana cashew nuts na agulime tayari na niomego kuhembego na machoka makugorereshia kura na demand ni very high. Sherra Anchor Premier Land Solutions Limited, Royal Spa Mall, 3rd floor, suite T003, and Horadimo number 0794872930, Kana 0708398354. Ona nakwĩrwo nyũmba ĩno itũ gũtikoragwo na mũndũ ũngĩ. Mũnene Moni, wegeithĩka. Twacokererio rĩngĩ na rĩu tũingĩre iharo-inĩ. Michael Warigia wa kirabu kia Windsor Kiambu niwe muhotani wa mbirika cia muthako wa golf cia Nanyukie Opens iria irarĩ cia mbere guthaganio mwena wa Nanyukie. Mbirika ici iria irarugamirwo ni bengi ya NCBA
na irahanikire kiharo-ini kia muthako uyu kiananyukie irarehete hamwe athaki 77 kuma kundu gutiganite guku bururi-ini. Michael Arigia aratugirwo na kimanjika gia ciringi 100,000 15 na riu mukondo uria uracoka ugathaganio kaunti-ini ya Kericho itemi-ini ria guthie na mbere na muthiururuko utiganite wa kimera kia mwaka uyu. Guys are witness, we are making a really good this game of golf. Since the Kenya Golf Union introduced cash prize, some of us even pay school fees through this cash. And this is a very good initiative, and we are looking forward to both sponsors and come and support this game of golf. Nayo timu ya Mathare United iria thakaga ligi-ini ya KPL ni horete safi mubango wayo wa kuhanda miti matura-ini matiganite makiria gicigo-ini kia obunge kia Mathare rungu rwa mubango wa Mathare United Green Initiative. Mubango uyu urambikirwo ira na mihango ya kuhanda miti irajia gicigo-ini kia Mathare kuria athaki aingi a timu ino maumite utongoria wa Mathare United ukiuga ino ni njira imwe ya gucokia guoko kuri itura ria Mathare rira rikoretwo rikinyitirira timu ino kuma erugurio oro undu umwe na kuhura njeki. Mubango wa thirikari wa kuhanda miti bilioni 15 gwikinyaniria mwaka wa 2032. Kocha munene John Kamau augite mihango ino nirarehe unyitaniri munene na uiguano gatagati-ini ka athaki ake. We'll be doing it in our around 18 zones around Nairobi. This is just one of them. And we just want to tell the community that we are now back. As we had said initially, there was a time we just went out away from the community, but we are now back to the community. We'll get them involved in our activities, and now we also encourage our players to give back to the community. This is one of the ways they can do it, and you see planting trees is synonymous, so we want our environment to be clean, and this is just a start. There is always something that you can do to make sure that your boys are bonding. Like now, we are getting something out of this because we are working on our environment. At the same time, we are bonding with our players. Tukithii na mbere ni ati kiama kia WRC Safari Rally Kenya unyitaniri-ini na honge itiganite ni ithiite na mbere na mubango kuhanda miti guku bururi-ini. Honge iria iranyitanire na WRC Kenya ni ruhonge rwa miti guku bururi-ini KFS, White Cap rungu rwa kamboni ya KBL na KenGen, kuria mubango uyu uratanywo kuonania bata wa ngwataniro ya honge cia mathako na kamboni itiganite hari kuhura njeki muoroto wa thirikari wa kuhanda muigana wa miti bilioni 15 gwikinyia mwaka wa 2030. Gukinyanagia na riu Safari Rally ni handite miti milioni 9 thiini wa kaunti 20. Safari Rally iri na itanya ria kuhanda miti milioni 19 hari miaka 3 yukite. We have a mandate as Safari Rally to have an element of sustainability in our programs. The rally by its very nature sometimes is seen as a little bit of environmental degrading. Therefore, we do try and compensate by working in the community and working with our partners. So we are in Ngong Hills, which is a gazetted forest, which is manned by the Kenya Forest Service, who have given us this piece of land here to plant some trees with our partners. So for the next sort of 1 year, we are going to be coming back to this side, speaking to the community, spending, a little bit of money to pay the community to ensure that the plants are watered, that they are protected from grazing, by goats and so on and so forth. So that's what the adapter site is about. It's just ensuring that we're just not planting trees, that we're actually growing trees. Nĩ ngatho kũrĩ we watwĩrorera na kũrĩ arĩa othe makinyaniria mũtamburuko ũyũ wa Inooro Mĩaraho. Niĩ hau nĩho ngwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro Mĩaraho wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na gũcanjamũrwo nĩ tabarĩra hũrani cia Inooro TV na ũgĩe na mĩaraho mĩega. Nĩ rĩakwa Njĩtĩka Gĩtonga wa Wambũi.